maabitha a mbiraru magithii na mbere na mihango ya gwethana na andu angiana. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a Victor Kinothia no atuhingũre na mohoro maitu na riboti ĩno. Mĩĩrĩ ya andũ atatũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 4 ĩrĩa ĩramomokire mwena wa Gatanga mũkawa-inĩ wa Sunstar. Kũringana na komishina wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyangwanga, mwene kandarathi ya waki wa nyũmba ĩno nĩ arethanwo nake nĩguo akinyio igoti-inĩ na thitango cia kwaga wũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, na oho no marethana na mwene mũkawa ũyũ. Those officers who were responsible for the management of this project, they will be held accountable. What we are looking for is that we are tracking down the hotel owners. Understand there are the 3 directors who manages this facility and also the contractor on side. Akiaria ari mukawa-ini uyu, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nĩ okĩrĩire rũhonge rũrĩa rũthũrimaga wĩigĩrĩrĩki wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ waruo. Nĩ kũria atĩrĩrĩ, tondũ mwako nĩ gwakwo ũtakĩtwo ũrĩa wagĩrĩire rĩ, na tũgũtiga ũtiro ũgĩthiĩ kũndũ gwĩ gwa kũhenia andũ. National Construction Authority rĩ, to nĩo maroraga magasupervise mũthenya rĩ, nĩ mararorete. Gavana wa Iria augĩte atĩ rũhonge rwa NCA nĩruo rũbataire gũthũrima mĩako kuma oro mũthingi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, ũrĩa wĩranĩire kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ marĩ othe mararigitwo. National Construction Authority magĩrĩirwo gũkorwo mena list ya mabundi mothe me mwako-inĩ. Ndũĩ no nginya twarie ma gũtirĩirwo gũgĩa tũgĩetha mũndũ atĩ mũndũ ũcio arethwo na gũtiramenyeka no, tondũ watho wa mĩako ugaga National Construction Authority no nginya ĩkorwo na list ya mabundi marĩa mothe ĩtĩkĩrĩtie na ĩna list yamo, atĩ kwĩkorwo na thĩna nĩ bundi ũrĩa ũngĩka atĩa, nĩ bundi na engineer. National Construction Authority no nginya ĩkorwo answerable kũrĩ andũ acio mahurũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na thirikari ya county nĩ gũkorwo ĩnyitanĩire na family icio mũno ku make sure atĩ thĩna wĩgiĩ gũthondekwo nĩtũramarora koguo matikagĩe waziwazi. Oroho akine na andũ a family cia andũ arĩa marahutirio mũtino-inĩ ũcio hatarĩ marĩhi, akiuga mwene mũkawa ũcio abatie gũkinyio igoti-inĩ nĩ wagi wa kĩharĩro, tondũ ũrĩa mwĩkĩ watho ũhoro wĩgiĩ kũrora mĩako twatigĩire watho witũ ugĩte nĩ National Construction Authority na nĩ heanaga kĩndũ gĩtagwo standards cia mĩako. Mĩĩrĩ ya atatũ aya nĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya General Kago metereirio gũthũrimwo mbere ya mĩhang'o ya mathiko ĩtabanio. Nĩ tũĩ kwĩna andũ erĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrutĩtwo rĩu, nao family icio nao ndĩmere twĩ hamwe mũno nao na ndĩmomĩrĩrie, nĩ njũĩ ruo rũrĩa mena ruo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thank you Victor, na riboti hiyo. Kũgĩna kuo arutwo atatũ a thukuru wa airĩtu wa Chogoria na ndereba wa matatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kambiti. Komanda wa Murang'a ya mũhuro Alexander Shikondi augĩte arutwo angĩ 13 matigirwo marĩ na nguraro na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Keno na nginya Kenyatta. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Thainĩ ma rũcinĩ nĩrĩo mũtino ũyũ ũhanĩkire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 4 na kũguraria angĩ. Lori ilikuwa imeteremka na Nissan ilikuwa imepanda. Sasa Nissan iko overtake ikarudi pande ile nyingine, lori nayo ikahepea pande nyingine, sasa wakapatania kwa. Kũringana na arĩa maumaho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari ya matatũ ya sako ya Mark 1 na ĩrĩa ĩgũkuĩte arutwo a thukuru wa airĩtu wa Chogoria yerekeire Nairobi ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na lori ĩgũkuĩte waru. Nilikuwa natoka Kabati na ikielekea soko ya Makutano. Ilikuwa wakati asubuhi, kulikuwa kuna drizzle. So nilikuwa nateremuka kwa mteremuko. Na kuna trailer ilikuwa iko on my opposite side inapanda juu. Na kulikuwa na jam nyuma ya trailer. So kuna Nissan ilikuwa imebeba wanafunzi, ilikuwa nyuma ya trailer. Akaona niko polepole na trailer inapanda polepole na jam iko, akakuja na nguvu. Mbio, wacha mimi nitoke nje ya barabara. Nikatoka nje ya barabara miguu kama 4 kwa barabara. Na inakuja kanigongea nje ya barabara. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa gĩcigo kĩa Murang'a ya mũhuro Alexander Shikondi augĩte arutwo atatũ na ndereba wa matatũ nĩo makuire hau nao arutwo angĩ 13 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya.
Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Thika, rĩera rĩa kĩehanĩrio rĩkũmbĩte kuo, arutani a thukuru wa Chogoria na amemba a bamĩrĩ cia arutwo arĩa makuire makĩhotwo nĩ ruo. Na tuaciari igano na form 3 tutwetire kujoin aciari acio twoka guku Thika level 5 kuria tukorire airitu aria atatu aitu makuire nikuo marehirwo. Tuona wega tuikare no waya makuirirwo haha tuhote kumahoya metikire tondu mahinda maya ma Christmas weterire mwana waku wacoka igwa mwana waku uria twe mocarĩ ikiha kinene muno. Matereba na hũthĩri angĩ a barabara nĩ marathingatwo magĩe na ũmenyereri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma Christmas rĩrĩa rĩgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ. Kuambia madereva wenye wanaenda na gari hii barabara waache mbio mingi, kwa sababu tumeona maafa nyingi zimefanyika kwa hii barabara, watu wanatupa mioyo yao na hatuwezi kuendelea na kupoteza mioyo ya watoto wetu ama wa umma na jinsi namna hii. Kama vile sheria ilivyo, inafaa wachukuliwe hatua kali ili tusiendelee na kupoteza mioyo mingine haswa msimu wa Krismasi. Matigari ma ngari ĩno ya matatũ matwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu na ũthuthuria nĩ wambĩtio. Angĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana. Egio agarine riboti yo na turirikana gukorwo na umenyereri barabara-inĩ citũ mũno makĩria rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ cia Christmas na nginya mwaka mwerũ. Tume kũu tũgũtware mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Andũ 12 nĩ moragĩtwo itharĩkĩra-inĩ rĩa rũrĩrĩ rũrekũĩrwo nĩ rwa Gabra thĩinĩ wa kaunti ya Marsabit. Itharĩkĩra-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 cia rũcinĩ. Ito irerĩkana ciagagirie aikari icagi ithatũ na makĩrĩhĩria nĩguo ngero ĩno ĩtabanirio. Waero wa Nyambura nĩ aratarĩria. Rũcinĩ ruomothe aikari icagi cia Dogogichi na Laki kaunti-inĩ ya Marsabit mokĩririo nĩ ndathũkanĩrio ya mĩcinga ĩrĩa ĩcokire yatamba gĩcagi-inĩ kĩa gatatũ gĩa Kulbikalo na mũthia-inĩ andũ 12 moragwo. Kũrekwĩrwo atĩ atabania tharĩkĩro ĩno arĩa mare Tuakuria ũtũrekere nĩ riboti ũgũkorwo ĩrĩ na mbica njũru tũkorwo tũkĩgeria kũmĩkanika tukurehere na njĩra ĩgwete. Kũngĩra kuo mwaho wa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto ugĩte wona mbunge yacokereria nĩ ũgatindĩka ũgarũrũku wa mawatho nĩguo kaunti ciongererwo kĩgĩna kĩrĩa igayagĩrwo o mwaka. Atongoria hamwe na mũnini wa President marĩtie marĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru icera-inĩ rĩrĩa rĩeheretie rũmena rwa ũteti gatagatĩ ga Senator Susan Kihika na mũmbunge wa Bahati oĩkaine ta Kimani Ngũnjiri. Gathoni wa Jehia nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ceceni-inĩ ya borithi ya Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũnini wa President ambĩrĩirie mĩcemanio yake kũrĩa ahingũrĩte ceceni ĩno ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Ũteti wa kaunti ya Naikuru weyumĩrĩtie kũgerera ũtiganu ũrĩa ũrarĩ ho gatagatĩ ga Senator Susan Kihika na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri ona thengia wao gũkorwo kambĩ-inĩ ĩmwe ya mũnini wa President, no rĩu njatũkano ĩno ĩroneka ta ĩninĩtwo thutha wa icera rĩa mũnini wa President. Susan Kihika niĩ Kimani wa Ngũnjiri mũthuri wa Bahati County nĩwe tũra support for the governor. Nĩwama atongoria arĩa mathamĩire kĩama-inĩ kĩa UDA na arĩa mareganĩte na mendekithia ma gũcenjio gwa katiba kũgerera riboti ya BBI maugĩte kũrĩ na maũndũ mega marĩ riboti-inĩ ĩyo, no to mũhaka mamwe matabanĩrio gĩthurano gĩa kura ya mawoni. Mimi nitaleta amendment katika budget policy statement na division of revenue, na sisi wabunge wa UDA we are going to increase that allocation from the current 17% to 35%. Tunataka irudi 35% ile walituambia kwa BBI, so that Kenyans can see you do not need to change the constitution to give more money to our people in the counties. Munini wa President athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩra ũrĩa mũndũ anarutĩra mũingĩ nĩguo ũkamũthaithanĩrĩra harĩ mũingĩ
nawe arakenerera tabarĩra iria thirikari ya Jubilee kinyanĩirie. Priority yetu ya kwanza next year kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. Wakenya wapatiwe nafasi, wachague rais ambaye wanapenda, na nikisikiza hapo Subukia, rais huyo ni William Samoei Ruto. Uhuru na Ruto walikuja hapa kwetu Nakuru na wakasema miaka 10 ni ya nani? Wakasema Uhuru 10 na Ruto ngapi? Sasa tumemaliza miaka 10 ya Uhuru ama hatujamaliza? Sasa miaka 10 inayokuja sasa ni ya nani? Ruto ningĩ nĩahete arũmĩrĩri hamwe na atongoria a kĩama kĩa UDA mwĩhoko wa waragania hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani mũgarũ na nganja iria ciĩyumĩragia hĩndĩ ya ithurano ici. Kila mtu atafute urafiki kwa wananchi, sawa sawa, kwa sababu hawa wananchi ndio wataamua. Mtu akikuambia ya kwamba tayari yako na tikiti ya UDA kwa mfuko yake, muangalie kwa macho yake na umwambie wewe ni mkora. Thutha ũcio mũnini wa president atafanĩtie mĩcemanio ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Wekio Gathoni, thikũgena kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arekereirie macokio ma kĩũria kĩa mbũkĩrĩra cia ateti arĩa makoretwo makiuga ihinda rĩake ũteti-inĩ nĩ rĩahĩtũkire thutha wa gũte mweke ũrĩa augĩte nĩ wa mũthia hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Akĩaria mathiko-inĩ ma mũtumia wa kerĩ wa mũtigairĩ Moses Mudavadi ũrĩa nĩ ithe wa Musalia Mudavadi, Odinga augĩte rithathi ĩrĩa anĩrĩire atigĩtwo nayo ndamĩhũthĩrire ĩndĩ arikire ũguĩmi-inĩ wa mĩguĩ, na gũkĩrĩ ũguo ĩyo rithathi nĩyo arahũthĩra rĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Julius Karaithi wa Mũnene ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte itũũra-inĩ rĩa Budira, Sabatia, kaunti-inĩ ya Vihiga, rĩa mathiko ma Rosbera Mudavadi ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa mũtigairĩ Moses Mudavadi, ithe wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, rĩtuĩtwo kĩharo kĩrĩa ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa President Raila Odinga na Musalia Mudavadi matũnganĩte, na ona gũtuĩka erĩ aya mahanĩte ta mangiunĩra ritho ndeto ya gũthima na icoka igongona-inĩ ta rĩrĩ, Odinga ndanahitha macokio ma kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio nĩ aingĩ. Kĩrĩa nĩkĩo gĩtũmĩte acoke ũteti-inĩ na hĩndĩ augĩte atigĩtie rithathi ĩmwe eherere ũteti. Sasa tuko mawindoni tena. Agoye nasema ati baba nisema hako ni risasi moja. Hii risasi bado sijatumia. Nitumia mshale, risasi ilibaki. Ona gũtuĩka ica ikuhĩ atongoria aya makoretwo makĩonania ngũrani ciao cia mĩario o mũndũ akĩendia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ, Musalia etĩkĩtie arĩ na icoka njiganu cia gũtongoria bũrũri. Odinga akiuga marĩ na Mudavadi manakorwo na materetha maingĩ magetha ũtongoria, na gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria macira na Mudavadi kũheana mwerekera. Hii ilipita hii tulienda tena kuwinda pamoja, tukapiga swara, tukadunga swara, nikakimbia na risasi yetu mpaka huko msituni, ikakofia huko msituni, na nilipofuata huko tukakuta kama fisi imeshachukua hiyo swara yetu imekimbia naye. Kama ni mimi nitasema haleluya. Kama ni mzee Raila nitasema bas imefanyika. Mwena-inĩ wake Mudavadi ũrĩa ũgathĩrĩirie ũreri wa Rosbella na kĩyo gĩake harĩ kũrehe mũciĩ wao hamwe, augĩte matirĩ magĩa na ũthũ na Odinga hĩndĩ no ngũrani cia ũteti, na kĩrĩa Akenya marabatara kwa ihinda rĩrĩ no kũheo mweke wa gwĩtuĩra matua marĩ na thayũ. Amwe ahota kana Odinga ahote rĩgakorwo rĩrĩ itua rĩa mũthia rĩa mũingĩ, na ũguo wa bata nĩ itua rĩa mũingĩ rĩtĩke. Tunataka tupunguze madeni ambayo yameweka taifa la Kenya kwa fuliza na yameweka mwananchi wa kawaida kwa fuliza. Lakini mimi najua barabara yetu na Musalia itakutana tu. Tuko pamoja. Mimi najua ya kwamba mimi na hakika tutatembea pamoja.
Rosbella akuire kuri tariki 24 mweri wa 11 na akuite ari na ukuru wa miaka 42. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Vegi Kareithi Julius ni riboti o kinya hau tukinyete tobato ikiria ona twamukira ndumiriri cigana ona cia wonjo ria tucokeria na riboti makiri iria turi nacio. Tropical, quality and long-lasting air freshener. Do your thing. We got you covered. Hallelujah. Oyo ne Ben Githae na ndimwendete muno eroreri Inooro. Na ihinda ne ikinyu. O ringi turi thiguku ya Christmas. Tukenerere na tukungwire guciaro gwa gakenge. Rekei turi na thayu, turi na gikeno na turirikane aria matari. Onao maigwe kwao ni kuranunga cabaci. Eden Park Country Gardens Limited ni turashokeria customers aito gatho ni kwiyumiria na njira nene muthenya wa open day ya muguda wa Starehe Gardens Konza SGR Mombasa Road. Kwiyumiria kwanyu na kugura broti na wirutiri munene ni kwahotire ngoro citu. Eden Park ni turamwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru wa 2022. Rathimwo ine Ngai. Unawasha moto, unaekelea maji, ikichemka, unaweka unga. Dakika 5 ugali yako ishakuwa sawa. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. Hihi niyo wino ndagika 30 kuma Thika nginya Nairobi ukihuthira Thika Super Highway. Angikorwo ni uri weririria guikara mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, Lesedi Developers Limited imarakuhe mweke wa kwigira broti na thogora utagitigithia wa 499,000 hamwe na marehi ma title deed. Broti ici ni cia 40/80 na kilomita 7.5 kuma Thika Super Highway mwena wa Muthara. Uguo ni kuga no wikare guku urutagire wira Nairobi kana Thika kana matauni maria marigiceirie. Broti ici kundu ungiaka